Kĩrĩra kĩa Jehova gĩkĩrĩtwo, ndumana ndeto iria itarĩ cionmenyo. Nĩrathi na nabii arĩa maheni, tondũ gũtirĩ ũndũ marigagwo. Anabii na rathi niĩ ngũmwĩra, mbũranagĩrai ndeto cia ma, tondũ nĩ kwerirwo nĩ gũoka, andũ arĩa matarĩ ũndũ marigagwo. Ti ũndũ marigagwo nĩguo. Ndĩmorie kana nĩo matabanagia, igũrũ nĩguo rĩtabanĩrie thĩ, na no mumagaria njata ciothe, mahinda macio hĩndĩ ĩrĩa makinya. Anabii na rathi niĩ ngũmwĩra, mbũranagĩrai ndeto cia ma, tondũ nĩ kwerirwo nĩ gũoka, andũ arĩa matarĩ ũndũ marigagwo. Amen. Jeremia. Jeremia cigana? Ndathomera Jeremia 16. Jeremia 23:16. Jeremia 23:16. Ndio rokete. 23:16 irauga atĩrĩ, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 909. 16 irauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra mohoro, tondũ nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrutaga, na makaria o mohoro marĩa ngoro ciao ene, na makaria o mohoro ma ngoro ciao o ene, na ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova. Matũire meraga andũ arĩa mamenete, arĩa mathiaga nja kanitha, arĩa mamenete atĩrĩ, arĩa mathiaga macagĩte mĩbuto. Jehova ekuga ũũ kanitha, nĩ mũkũigua, nĩ mũkũgĩa na thayũ, onao andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ũru wa ngoro ciao, makamera atĩrĩ, gũtirĩ ũru ũkamũkora. Gĩtiko mahenia nĩ ũndũ thĩinĩ wao rĩ, nũ ũrĩ warũgama ciira-inĩ wa Jehova nĩguo akorwo agwatĩte ũhoro wake na akaũigua? Ũrĩa ũgwatĩirie ũhoro wakwa ona akaigua nũ? Atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Ti itherũ mahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Koguo hĩndĩ ya mũico andũ nĩ makanyita na mbere, nĩ makanyita ũhoro ũyũ. Anabii acio rĩ, niĩ ti niĩ ndamarekirie, no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao, na no marathaga mohoro, no rĩrĩ, korwo nĩ kũrũgama marũgamĩte ciira-inĩ wakwa. Cokera hau rĩngĩ. No rĩrĩ, korwo nĩ kũrũgama marũgamĩte ciira-inĩ wakwa, nĩ mangĩaiguithirie andũ akwa ũhoro wakwa, mamagarũre matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, ona matigane na ũru wa ciĩko ciao. Anga nyonagwo ndĩ Ngai o gũkũ gũkuhĩ, na ngakorwo itarĩ Ngai kũndũ kũraihu. Ũyĩ, ũguo nĩguo Jehova ekũria. Thikĩria, hena rĩrĩ, hena ũndũ wa rĩrĩ, tarora, ta rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna mũgũnda ĩka 50, ũhandĩte waru atĩa, ikaihũra, warĩkia o rĩu cikũrĩte wage mũndũ, no ũhote kũgetha mũgũnda ũcio? Kana no nginya wethe? No nginya wethe andũ a gũkũgethithia ĩka 50? No nginya wethe andũ a gũkũgethithia. Rĩu rĩ, o rĩrĩ wagĩte ndũrona mũndũ ona wa gũgũteithia wĩra ũrĩkũ, ndũrona mũndũ wa kũhe wĩra. O wikarĩte ũguo wikarĩte ũngĩona mũndũ okĩte aigĩrĩire
kinaite akiumira akuria ndiraita ungimwika atia hiri mukuhitania nake muno agetha tiu atiriri wikarite umakite yo uraigua atiriri andu mekuma ku agukugethithia no wone mundu ni anjia guciumiria aragetha riu agikurehagira kuragia guita ku ni undu ni ukumura ni ukumuonia ni uyu ni icembe ungimwethera ini riria ari ugi riu yani tondu riu ni ugikite atia nginya ni ukwagite riu ngiona mundu umira uguo ngajia kumucokithia ati no akwira wenje na ni kwaga wagite cia kuĩ kwanja kumerera migunda ndungimucokithia na tiga uguo ndarenja atware gwake arenja umuhe wira akireha no mucokithie ungimucokithia thaici uguo ndiauga thaici uguo kwina thaici he kiugo Jesu agwetire kiugo atiriri wira ni muingi ni aruti gutari riu Ngai no uge kuruta wira nama agucokithie akurehetia kuruta wira ucio no kira twikaga tutiendaga kuruta nama twendaga irio ciurire mugunda twenda riri oko ni ngwenja ndore gwakwa nanyita kana thii ndemenge ci mugunda handu nyenje ndore ki riu thikiriria thiini wa horo wigie watho gutiri no nyite wega na nikwenda mwiroreri anyite thiini wa uhoro wigie watho gutiri munabii wa maheni thiini wa uhoro wigie watho gutiri gwituma niki nizo ndakwira atiriri mundu uria angiuka na arumire mitaratara ya kwenja waru no muingate koguo gukorwo ni tawe muhete koguo ndangitarwo umwe wa aria metumite agutarwo ni tawe umuheire wi riu ri wagituika atiriri ungiumira umuthi tuge Ngai ndakwamurite hatiri ndu Ngai mwiranitie ka hatiri ki umuthi uyu ungiumira uthi ukaheane uhoro no huate mutaratara wa watho Ngai arigagwo atiriri haiya kai ndacungire uyu ndiamutigirire uyu ni kita mutumire kai ndanjirie gucunga uyu acobokire ha uyu kai gwathire atia ni ngianjia gukoragwo ni ndi toro yani nginya mundu aremenya akaumira itu ati Ngai niyo wi uhikaga guoko gwake nigetha mutwarane bata ni atiriri uhuthire uhuthire uhoro wigie kugarura ciiko cia andu mabuate maathani koguo gutiri mundu ungiuka na injiri ya watho akorwo agikuhenia gutiri mundu ungiuka na injiri ya maathani akuhenie ndauga uguo mundu atiriri tondu niyo hunjagia njugi uguo ni tondu atiriri guka na watho ni kuo guka na Ngai niguo guka nau na Ngai ni kuo guka na Ngai riu atiriri na ndikio hari atiriri hari ndiko ru athoma Ngai arauga atiriri korwo anabia cia maheni ni mathire na mutaratara wa watho ingia mahuthirire meke atia matume andu mega magarure ciiko ciao ndikana nyita ati ona ucio wa maheni angirugama nama tuge muhunjia wa maheni angitigana maheni arugame nama Ngai no amuhuthire very true ndikana nyita koguo gutire undu ungihuthira wanje kurugama nama ni maathani manikirira gutiri undu ungiukorugame na kirira utuike wa maheni Ngai no nginya ahiuhe gugusupport akwira atiriri nona nginya riu uthiaga gukora he kiuria ungiurio na ndui ndui uhoro wakio wigue wa mucokerio nawe wiguire ho tondu Ngai ndarenda ukiheana kirira uconoke ndangienda wage anja igie kirira no uhoro wigie maundu ma mahunjagio ma witikio niguo ukoraga mundu agithua no me tondu arethua ekuheana rugano rwake taruwe ingitukuheana rugano rwakwa haha no igue ndiraruheana wega tondu ingihunjia ni tondu watiriri na ndirerire andu nderaga andu atiriri tondu mundu no araramike hihi rugano rwaku ko tarota kuheana kigozo ngamera wega atiriri njira ya muoyo ti kumenya Ngai na ruco ni kumenya Ngai na nje
na Jesu koguo rĩo ndĩrabatara kũheana na ndaũkithie wega nĩ Jesu nĩ ũhoro wa Jesu ti ũhoro wakwa no heane njika kana njikare ona to nginya ũkorwo atĩ ũraria ona ndũĩ no warie ũhenanie no nyita no ũhoro ũrĩa heana habatiĩ kũrora na ngorwo ngĩmenya nĩ atĩ ndĩroiga wega nĩ ũhoro wĩgiĩ Jesu tondũ nĩyo njĩra ya muoyo very true wanyita tũtigaithanĩtie nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ Ngai atĩ ema ĩkatha atĩ ndaĩri ndaikatha ũroririe nĩ madam fulani rĩu rĩngĩ ũhoro rĩngĩ nĩ wagĩraga mũno gathuri arabu rĩu ona andũ aingĩ rĩu no marakĩũhĩga ĩ tondũ andũ marauga thiĩ na mbere korwo niĩ no ndĩhoya andũ aya tu magatũcapotaga na njĩra ĩrĩa marĩonaga nĩ yagĩrĩire tondũ rĩu no tũrahũrwo na njĩra ya watho very true nĩ wanyita yani ũndũ ũtagũkorwo rĩrĩ ndũgũkorwo wĩhĩtie nĩ ũrona na o ta mũtugo wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai moto ya mbere moto na tũtigacenjia Ruco ngwĩraga niĩ ũhoro wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa watho na maathani ngwĩraga kaba ũremagwo no tiuge gũtirĩ ndakũra atĩrĩrĩ kaba gũtuĩkaga niĩ nĩ ndĩragĩthugumĩra no njugage atĩ gũtirĩ na ndikauma nĩ wanyita so na nĩ tondũ wa watho ũcio na kĩrĩra kĩu na maathani maya nĩkĩo tũmũgathagĩria tũkauga nĩ mwĩhokeku na nĩ muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ atũrehe mwaka mũgima nĩ ũrathikĩrĩria na no egũtũma ningĩ mwaka ũyũ ũngĩ onaguo wothe tũkinyithanie tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũraheana ũhoro ũrĩa mwega wa mwathani witũ Jesu Kristo atĩ Ngai atũnine kana atwagithie kĩene hapana ona nĩ hinya egũtwĩkĩra mũno na atuongerere andũ megũthikĩrĩria ũhoro ũyũ makaũmenya nĩgetha nao magakinyia na hau hangĩ tũtangĩhota gũkinyia thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tugaga Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ muumba andũ na ndahana mũndũ wa thĩ inyuĩ mũratũcĩra na mũtũcĩire na mũgatũraikĩra mũgatũsubscribĩra na mũgatũhihinyĩra ngengere ya notification bell na mũgacoka mũgatwandĩkĩra thamaji iria mũtwandĩkagĩra mwaka ũcio wothe Ngai witũ aromũrathima Ngai witũ aromuongerera kĩndũ na kĩngĩ na arotũma biũ tũmenye watho ũyũ wake na kũrũmĩrĩra maathani make nĩ tondũ kwaria wĩra wa ma mũndũ ũyũ watho nĩ etigagĩra nginya kwĩhia kana gwĩka ũru tondũ nĩoĩ nĩ egũtuĩrwo nĩ watho kana tiguo o ta ũrĩa ona gũkũ mũhuro wa riũa ũngĩkora gũtagĩrĩire ona hatikĩandĩkagwo hau danger hatari waya ya thitima tũngĩkĩra hau ũguo ũkamenya wakĩra hau igũrũ hena watho rĩu nĩguo njũragia o watho wa gũkũ thĩ no gĩkĩrwo no wa kũrĩa igũrũ mageithie mwĩ thayũ nĩ ndĩ thayũ nĩ hetwo thayũ nĩ kiugo kĩa mũtũmbi o kĩrĩa gĩthondekete nginya haha njikarĩte tondũ okorwo ti kiugo haha ngĩrĩirio hatingĩrĩ kĩndũ ona ndiũĩ hangĩrĩ ona hatingĩrĩ kĩndũ ĩtagwo atĩ form and void ĩtagwo atĩa ndũ ũrĩa thĩ yarĩ gĩthwaĩri yuga ilikuwa ukiwa igue yanyita hangĩrĩ kĩrĩ rĩu hangĩrĩ tiga nĩ kiugo kĩa Ngai tiga nĩ Ngai woigire atĩrĩrĩ nĩ kũgĩe ningĩ ũkorwo ndaugire nĩ kũgĩe tĩri rĩu thĩ ingĩombirwo nakĩ mũndũ angĩombirwo nakĩ tondũ tĩri nĩguo hau tumanĩte tũgaciara na nginya ũmũthĩ okorwo gũtiũrĩ ũguo tũngĩrĩaga kĩ ta imagine tũrĩaga kuma igũrũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ kũgĩe tũkagera igũrũ wa kiugo kĩa Ngai no ho tũikaraga no mũndũ acoke auge atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩakinyire mũthia tagĩa na ũgĩ rĩu he kaũndũ kamwe he kĩndũ gĩtagwo natural order ya Ngai ũndũ ũtangĩcenjia ona ũngĩka atĩa ũcio Mũroma nĩ aremirwo nĩ gũcenjia na nĩ ũmwe nginya ũhoro wĩgiĩ riũa na ũhoro wĩgiĩ gũtara mahinda ta rĩu Mũroma nĩ kũhenio henagio
thaa cio tuko twiragwo niguo muthenya urugaga na ni maheni anyita cio tagwo tuko gatagati na muthenya ndonjagia thaa thita oko ni muthenya ndi wanjagia thinacara cia rucini niguo riũa rĩanjagia ũguo no kaigua tũnyoni nĩtwanjia gũkĩra tondũ gũtikĩrĩ nduma riũa rĩgoka no muthenya thikũ njarie ũhoro wĩgiĩ thikũ yanjagia riũa rĩathũa nginya muthenya ũyũ ũngĩ riũa rĩathũa nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Genesis yugĩte harĩa ũguo atĩ kwagĩire hwaĩ-inĩ na rũcinĩ ũcio nĩ muthenya wa mbere kũringana na Bible rũcinĩ hwaĩ-inĩ nĩ ũtukũ rũcinĩ nĩkĩ nĩ muthenya koguo kũringana na mũbango wa Ngai kũgĩaga muthenya kũgĩaga ũtukũ alafu muthenya ũhoro ũgathi thikũ ĩgathira koguo nĩ ũtukũ nĩ hwaĩ-inĩ riũa rĩathũa nginya muthenya ũyũ ũngĩ riũa rĩathũa kũringana na muthenya wa Ngai wanyita nĩkĩ kĩmũrĩkaga ũtukũ nĩ mweri ĩtagwo mweri wĩ mĩthemba igana ya mweri nĩkĩ gĩtanagio na mweri nĩkĩ gĩtanagio na mweri nayo akĩnjokia ku tia gũthiĩ na hau ndũĩ nĩho rĩu tũrĩ tia gũthiĩ na hau wakĩnjĩra ndigĩthiĩ na hau nĩkĩ nĩho ndagũtwara akĩrĩ mandĩko na noho wakĩndoria na nĩho imwana rũcinĩ ndithembe ti hau ũtigĩ na hau tia ndĩrakwĩra ndakwĩra atĩrĩ wĩ mĩeri mĩthemba igana mĩeri nĩ mĩthemba ta ĩtatũ ndikwenda ũgwĩte ũrĩa wa nyama bothi ore ndo ũragũgweta rĩu rĩrĩa uga wa nyama rĩ bothi na wa nyama rĩrĩa uga wa nyama rĩ wete no ĩngĩ ore ndo akĩgweta wa nyama ore ndo wa ũgweta ithuĩ tũtinagweta wa nyama ũthũ nĩguo wa mbere nĩguo na wa mũico wa tarĩki ũyũ wa kalenda no ũyũ wĩ igũrũ ũyũ wĩ igũrũ nĩguo heaga guidelines ĩno ĩngĩ very true no ĩno ĩngĩ ngwĩciria ona gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ taitũ tũkũmĩandĩka mĩeri nĩ mĩthemba igana ũrĩa wĩ igũrũ nĩguo heaga ĩno ĩngĩ guidelines no ngĩaga kwambatana naguo we nĩwe ũrĩte ti ũrĩa ũrĩte tondũ njiguaga ũyũ wa nyama rĩngĩ watuĩka no wora thikũ rĩu ũyũ wa nyama ndũrĩ na thĩna to ũyũ wa tarĩki tondũ atĩrĩrĩ ũrĩa wa nyama nĩ natural order eke tũmĩte rĩrĩ nĩ kahinda ka mweri gĩtagwo kahinda ka mweri nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ cycle ya thikũ 28 30 ta mweri ũyũ wa igũrũ nĩkĩo wĩtagwo mweri nĩ kĩndũ kĩa o mweri nĩ gwĩtanio kĩretanio na mweri nĩ andũ mathiaga tu extends makamĩta mweri aca nĩ gwĩtanio na mweri tondũ yũkaga na cycle ya thikũ ya mweri ũrĩa ũrĩkũ ũrĩa wa igũrũ ũmũthĩ ũyũ ũguo tũcoke ũru wa kalenda mweri wa kalenda ũmũthĩ exigana 22 ũmũthĩ tharĩkia atĩ 22 kũringana na kalenda ya Mũroma ĩtagwo Anno Domini kũringana na kalenda ya Ngai na rĩndĩ ũnyite wega kũringana na kalenda ya Ngai ĩrĩa ĩtarĩ yacenjia kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nayo nĩ natural order either Mũroma oke kana athiĩ ĩgũtũra ũguo mweri ũrĩa rĩu wa igũrũ ngũbundithie kũrora tarĩki tuge mũno ũtukũ nĩguo ũngĩmenya wega tondũ nĩno mweri ũngĩkorwo kũringana na ũrĩa ndĩronete rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwauma ũtukũ ndarora ũtukũ nyonire kuma tarĩki 28 anyita mweri wa kenda nĩ ũkũmenya na kũringana angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩ thikũ-inĩ icio nĩ ũtaraga nĩ ũkũmenya twĩ mweri ũrĩkũ ũmũthĩ rĩu kuma tarĩki 28 ũmũthĩ tarĩki 28 mweri wa kenda au nĩ wega biũ na rĩu ũmenyire na ki
nĩ ho ndĩrenda one kĩũria kĩu njũrie ũguo Ĩni. ha mweri nĩ ũkũmenya kũringana na ũrĩa mũkĩte tũtarĩte nĩ mĩeri 12 13 nĩ ũbuatithanagia no ũhoro wĩgiĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki cigana ũbatiĩ ũrore igũrũ ũmenye kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũtirĩ gwacenjia Anga nĩguo. ũbatiĩ ũrore igũrũ ũmenye nĩ tarĩki cigana Rĩu ndarora igũrũ guo ndamenya na kĩ. ũrore mweri Nĩ ndarora mweri. ndũgĩthikĩrĩrie mweri nĩ wa raundi nĩguo kwa mũhiano ũũ nĩguo mweri nĩkana wanyita mweri wĩ mũgima ũguo ũkorwo wĩ tarĩki 15 rĩu wĩke nguonia ũkũmũrĩkĩte atĩa tumũrĩkĩte mwĩroreri ũguo wĩ mũgima ũguo nĩ tarĩki cigana 15 nĩ ĩkoragwo from 13 14 15 na hĩndĩ ĩrĩa wonaga wacomoka ũguo handũ thĩ ũguo tari ũguo rĩcomokaga wĩtagwo wĩ kĩmakia nĩkĩo kĩmakia gũkorwo gwĩ tarĩki 16 na 17 mweri wa Bibilia ndĩrauga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũtũraga ũguo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũkoragwo wona mweri ũgĩcomoka ũguo nĩ 16 17 kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nginya ũmũthĩ nginya Anno Domini ĩtanoka wanyita ũcio rĩu gĩthikĩrĩrie tarĩki ĩmwe wĩtagwo karũgamo wanyita karũgamo kamwe ka mweri na nĩ njũĩ karũgamo ka mweri tondũ andũ nĩ meciria moru that's it nĩkĩo gĩatũma wona ihinda kanini arĩ kidogo tondũ rĩu ndarigwo rĩu ningĩ twagĩra karũgamo-inĩ tondũ rĩu mendaga kũrũgamana na mũndũ wa nja tĩmũgĩkenia yes aca ndĩaria ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ tarora mweri ũyũ wĩ mweri ũyũ ũguo mweri mũgima ũguo nona wĩ mũgima ũguo tarĩki ũthiaga ũnyihĩte nyita wega mweri ũgũthiĩ wĩ 17 ũthiaga ũnyihĩte ũgathiĩ ũnyihĩte wanyita ũgathiĩ ũnyihe ĩrethagwo gĩthũngũ kwĩragwo last quarter nĩyo ĩyo last quarter ũgathiĩ ũgeka atĩa ũgathira wanyita ũgathiĩ ũgathira tarora nyamũ ĩyo rĩu hĩndĩ ũgũkinya atĩrĩrĩ rĩu nona ũguo ũkorwo mwena ũyũ ndona ũrĩa ndoka ũguo ndoka ũguo watigara kĩ gakuota rĩrĩa ũgũthiĩ ũguo kĩrĩa kĩrahumbĩra mweri wanjie kuoneka mwena ũyũ ũngĩ ndikana wanyita rĩu nĩ ũroneka haha hanini na nĩ ũroneka hanini wanyita yani ũroneka atĩrĩrĩ mweri ũyũ ũgĩcorwo nĩguo wĩtagwo new moon ũkoragwo andũ arĩa mathomaga maũcoraga wĩ kadoti ũguo nĩ mũgima no ndũroneka ndoro haha thĩinĩ ũguo nĩ hahuithe rĩu atĩrĩrĩ haha thĩinĩ ũguo nĩ hahithe ũguo ũrona haha yes no understand ndũramũrĩka no aũrora nĩ ũrawona haha thĩinĩ nĩ hairũ no nĩ ũrona tarĩ kamũkururo ũguo ũcio nĩguo wĩtagwo karũgamo na o mweri no nginya ũkorwo wĩkuo na kĩu nĩkĩo gĩathĩ kĩa mbere kĩa Ngai na gũkoragwo gwĩ thigũkũ ĩno nĩyo tarĩki ĩmwe kĩ Ngai ndigana wanyita rĩrĩa wothe wona mweri ũguo ũhana ũguo ndigana wanyita timo yani ndũramũrĩka nĩ mũgima ũrĩa ũtamũrĩkaga rĩu agĩtinũkaga agakĩehera akongerereka mwena ũyũ gakaongerereka mwena rĩu gagatinũka akongerereka mwena ũyũ ũngĩ gaongerereka ũguo gagathiĩ kanenehete mũri ũgathiĩ ũnenehete rĩu ũguo ũgathiĩ ũnenehete o mũthenya ũkiuga nĩ ũkinye haha ũũ tarĩki 11 rĩu humbĩrĩtwo hanini ũkahumbũka 12 ũgaikara wĩ mũgima 13 14 15 13 ũgathiĩ ukaumĩra harĩa 17 ũgathiĩ ũkanjia gũtinũka ningĩ ũhoro wĩgiĩ kumĩra haha ũguo rĩu nĩgetha ũcoke haha ũguo ũwĩ kadoti ũguo
ukorwo thiete thiko 29 kana 30 no cio niguo mweri ucio niguo original mweri calendar o yothe ingiega gutwarana na mweri uguo ndagutariria ibatie kweherio ni ya maheni na taru ano domino ina tuhuthagira ni ya maheni koguo ri calendar yothe itarahuthira mutharatara ucio ni ibatie kweherio ti mweri ule ibatie kweherio mweri ule ni uheanaga mahinda ki na hena kindu kingi riua nĩrĩo riugaga nĩ gwakĩa nĩ gwatuka yes kuma rĩrĩa thĩ yombirwo rĩu rĩ angĩkorwo calendar ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra calendar ĩrĩa tũrahũthĩra Anno Domini nĩ ya maheni nĩgetha nguonie ũguo tareke ngũire nĩ Easter Easter thigũkũ nĩ ndĩmetaga Easter nĩ ndĩhũthagĩra calendar ya kĩrĩa Anno Domini ndĩhũthagĩra ya Mũroma aca nĩyo ya Mũroma Anno Domini nĩyo ya Mũroma ndĩhũthagĩra biblical calendar Passover hũthagĩra biblical calendar Easter ĩtagwo Passover ihinda rĩu rĩa Passover hũthagĩra biblical calendar Pentecost hũthagĩra biblical calendar na nĩkĩo wona rĩrĩ Easter nĩ cenjagia Easter nĩyũkaga tarĩki cigana ũna ndĩyũkaga atĩ mweri wa ĩtatũ aca nĩyũkaga nginya mweri wa ĩna no rĩu ĩno Christmas ĩtũraga hau koguo uramĩona atĩa angĩkorwo ĩtũraga hau ĩthiaga koguo nĩ ya Mũroma kana nĩ ya Bible nĩ ya Mũroma no Easter ĩthiaga na ũrĩa mweri ũrathiĩ ĩrathiĩ na rĩrĩ nĩ ĩrĩa ya kĩ biblical nĩ nĩkĩ nĩ ĩthamaga nĩkĩ tareke ngwĩre ĩthamaga nĩkĩ biblical calendar ĩkorwo na 29:30 yogokaga igoka 354 days nyita wega after miaka ĩrĩ nĩ kuongagĩrĩrwo mweri mugima mweri wa rĩrĩ mweri wa etagwo Adar nĩguo 12 nĩ wĩcokagĩra maita maigana ĩkoragwo ĩrĩ after miaka 3 igacokera ningĩ after miaka 2 ugacokera after miaka 3 ti after miaka 2 after mwaka ũmwe ni after miaka 2 rĩu kanjia tuge 1 2 ugacokera mweri 1 2 3 ugacokera 1 2 ugacokera koguo 1 2 mweri mwaka ũcio ũkorwo na 13 mĩeri 13 1 2 3 ũcio ũgakorwo na rĩu ya 1 2 ĩrakorwo na 12 koguo gũkorwo 12 12 13 12 ndikana nyita rĩu hĩndĩ ĩrĩa woka 12 13 na hĩndĩ ya Passover no nginya ĩkorwo ĩ mweri wa mbere wĩtagwo Nisan kana Abib wĩtagwo Abib manyita mweri wa mbere wa biblical tariki 15 nĩguo Passover yanjagia ndikana nyita angĩkorwo ũguo na mĩeri ĩrĩ ya 12 Passover no ĩkwo mweri wa ĩtatũ kande gũthiĩ wena tondũ harĩa wena no wecokera hakorwo hena mweri wa tindĩka mbere nĩkĩo cenja no thigũkũ iria ciothe ũguo cenjagia wa mbere nĩ citũ ambe nyite ũguo itũhũthagĩra calendar ya Ngai nĩ citũ nĩ cia mũthondekano ithikĩrĩrie andũ magathi tu extends arĩa merethagĩra makauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa ibuku rĩa Jeremia 37 nĩ Jeremia 51 37 he mũthamaki wetagwo Joakim warekereirio Joakim kwĩ na Joakim na Joakim warekereirio na arekereirio mweri wa 12 tariki 25 yes hau nĩma nĩguo arekere ti December hĩndĩ gũtiarĩ December andũ bamenye ũguo Anno Domini ndĩarĩ kuo aca
Muroma ndakirite maundu mau itigo uguo na ndokite tondu icio ni uthamaki wa Babylon wa Nebukadnezar Jeremia gika ni 50 52 ala muico ni 52 gikiria 52:1 52:1 in the year that ndoma 52:1 rauga atiriri na gwikinya atiri ati mwaka wa 37 kuma hindi ria Jehoiakini muthamaki wa Juda atahirwo ri o mweri wa 12 ona muthenya no wanyita hau o mweri wa 12 ona muthenya wa 25 wa mweri ucio ri Evili Merodaku muthamaki wa Babylon agitugiria Jehoiakini muthamaki wa Juda yes akimuruta korokoro-ini o mwaka uria ambiririe guthamaka nake akimwariria na uhoreri akimutugiria na undu wa kumuigira giti gia uthamaki mbere ya iti cia athamaki aria angi mari hamwe nake kuu Babylon nake akimu kuraniria nguo ciake cia korokoro-ini nake Jehoiakini agitura arianagira irio nake matuku mothe maria atuire muoyo naho ha uhoro wa indo cia kumuturia ri aheagwo hindi ciothe ni muthamaki wa Babylon o muthenya indo ciaguo matuku mothe maria aturire muoyo o nginya hindi iria akuire niguo koguo atiriri mweri wa 12 tariki 25 ini na unyite wega tariki mweri wa 12 tariki agwire agikorwo Christmas ikorwo ya mai nguonie nguonie tariki 12 riu ngororere Bible calendar mweri wa 12 tuthakiria kuria twi mweri wa kenda mweri wa 12 tariki 25 wakorwo tariki 25 mweri wa 12 hindi iyo riu hindi iyo wakorwo gwi tariki 18 mweri wa 3 2023 nigu twagirwo ni kuria thiguku nigu agikorwo ni cio turaku agikorwo ni harakungwirwo hagire hakungwirwo mweri wa 3 tariki 18 niki riu muri uhoro wa 2020 riu mweri uyu riu mwaka uyu uroingira niki ni tondu atiriri ino gutiahuthagirwo kalenda ino turahuthira kuhuthagirwo kalenda iriku ya bibiliko mweri wa 12 tariki 25 ni tariki ici tariki 18 mweri wa 3 ni hwiragwira tutigetie thiko nyinyi turuge mwaka wa Biblia ndurugagwo January urugagwo haria thiko 15 tutigetie tuthie Passover niguo mwaka wa kagathia na atiriri ngwire mwaka uyu ni Ngai woigire he mwaka wa creation na ndero unyite wega he mwaka wa umbi riria Ngai ombire thi mweri wa mbere wetagwo Tishri igathie banganite oguo manyita wa mugwanja ugetwo ni niguo wetagwo Abib kana Nisan ni wanyita reke nguthomere mieri iyo mweri Ngai akiumba thi wa mbere wetagwo Tishrei wa keri Chesvan Kislev Tibeth Sevat Adar Nisan Iyar Sivan Tammuz Av na Eru noguo tuge wale wa mwisho riu na marito ma bado ni make Babylon ni maria mokite magatuo riu wa mbere wa 10 wetagwo wa mbere wa keri wa gatatu riu hindi ciana cia Isiraeli ciumaga Misiri kwari mweri wa mugwanja ndero nyite wega kwari mweri wa mugwanja wa Nisan Ngai akiuga atiriri umuthi tondu ni mauma Misiri umuthi tondu ni mauma okombo-ini kuma umuthi mweri utarage iwe wa mbere
koguo Nisa ni ugituika wake Januari yao riu hakigarurania atia wa mbere ugituika wa mugwanja ugituika wa mbere andu aya athaa nio makatuhingica ati ni uria mareka uria Ngai ekire nikio maugaga ati thaa imwe ni mugwanja Aigito muroma nanyita akenda kuga ati ni uria Ngai eki no amugire ati ni twamuruta Misiri kuma muthi niguo mweri wa mbere mweri wa mbere tariki imwe igwagira either mweri wa 3 kana wena ni thiku 15 nigetha tukinye Passover ndigano anyita hindi yo yothe uguo iyo ni ndagwa kuringana na ubi wa Ngai riu ni tukiona atiriri giathi kia mbere ni kiu gitagwo karugamo ithu tiathomire haria tutiathomire haria tukiona Arabi 23 hena cia theiria mutumbi yathanite niguo ndo cithome riu tuthie nacio tuthomete Atuko cithomete o thaa ici Arabi cigana 26 23 tathomete hindi wengi Arabi 23 cigana 23 ajemwe rauga atiriri ningi Jehova akiarira Musa akimwira atiri arire ciana cia Isiraeli uciire u ciathe cia Jehova iria ciathanitwo o iria mukahunjaniria uhoro wacio wa ati ni itungano wa ati ni itungano nyamureri ciathe icio ni nie ndiciathanite wira ukarutagwo mithenya 6 no riri muthenya wa mugwanja ni thabato ya kuhuruka o kuhuruka ki abonyite wega ciathe ici ni utengete ni Ngai koguo muthi uyu no tukire tuge muthi turi Bathaka tugweterera ria Ngai athanite ria Ngai athanite koguo agacoka riu haria arathi na mbere giathi kia mbere riu ni aratariria wira urutagwo thiku cigana 6 ya mugwanja twega atia tukahuruka thi na mbere haya na utuike wa gitungano kiamure muthenya ucio mutikaruta wira wa muthemba ona uriku tondu ni thabato ituitwo ya Jehova kundu kuria guothe muturite thi na mbere icio nicio ciathe iria ciathanitwo cia Jehova naguo uguo ni ta kuga itungano nyamure iria mukahunjaniria uhoro wacio ihinda riacio riria riathanitwo riakinya ihinda riacio riria riathanitwo riakinya koguo tiukire ugi ati ni umuthi no gukorwo gutari gwathane kana ihinda riacio rikorwo ritakinyite riathanitwo riakinya mweri wa mbere muthenya wa 14 waguo hwaini utana tukari niguo Bathaka ya Jehova ikambiririo naguo muthenya wa 15 wa mweri oro ucio niguo wa giathi kia Jehova kia migate itari meibie migate iyo itari meibie mukamiriaga mithenya mugwanja na riri muthenya wa mbere ni mukagia na gitungano kiamure na mutikaruta wira ona uriku uria wa nduire ni kuruta mukarutagira Jehova ihaki ria gucinwo na mwaki mithenya mugwanja naguo muthenya wa mugwanja mugie na gitungano kingi kiamure na mutikana rute wira ona uriku uria wa nduire niguo hau tuonagiriri hena giathi gia Bathaka na hena giathi twambirwo giathi gia thabato kiu ni kia Ngai niwe wamurite na hehe giathi gia Bathaka nitwanyitana hena giathi kingi hena riri tathoma 15 muragenda guthia athome uguo ikurukite uguo gutaririo 15 rauga atiriri na riri gwata rucio ruru rugi thutha wa thabato iyo mwarutite gitia kiu kia igongona ria guthunguthio ni mugeta rira thabato ingi ihinge mugwanja naguo uguo ni takuga mwitarire matuko 50 rucio ruru rungi na rwa thabato ya mugwanja rwiho mugicoke murutire Jehova igongona ringi ria mutu wa ngano
ya muhando na riri cikaro-ini cianyu kuria muikarite ni mukaruta migate iri ya guthunguthio ithondekwo na mutu muhinyu muno uthimitwo icunji 2 cia 10 cia eba ng'ima urugitwo na ndawa ya kwibia ituike irio cia maciaro ma mbere cia kurutirwo Jehova niguo riu umenya hu ha gucinwo niho harugamirwo ni Jesu uhoro wigie guci no undu mutaratara uri ho ni gucinwo utegucinwo yathikire ho wanyita yathikire ho na kiu yathi ni kiria giriri kiringanaga na Pentecostal ni Pentecostal nikio giaritagwo sikukuu ya majuma niguo gietagwo kia weeks nikio wataraga thiku 50 hena ingi kiu ni giathi gia gatatu thoma 23 Yerego atiriri ninge Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ mweri wa 7 o mũthenya wa mbere waguo nĩ mũkaũtua wa kũhurũka o kũhurũka ki naguo ũtuĩke wa gũtũma mũririkanwo na ũndũ wa kũhuha turumbeta na ningĩ mũthenya ũcio kũgĩe gĩtũngano kĩamũre muthenya ucio ri mutikaruta wira ona uriko wa nduire na ni mukarutira Jehova Ngai ihaki cia gucinwo na mwaki niguo kiu gitagwo giathi gia karumbeta yes icio riu ni iria ciathinitwo na citiri kalenda-ini ino ya domino twikirwo ingi na twikirire ingi tuthie na mbere hena giathi 26 verse 26 rĩu gatiriri nake Jehova agĩcokia akĩarĩria Musa akĩmwĩra ũũ ningĩ mũthenya wa 10 wa mweri oro ũcio wa 7 rĩ nĩguo mũthenya wa horohio na no mũkagĩa na gĩtũngano kĩamũre na mũthenya ũcio mwĩhinge kũrĩa irio na mũrutĩre Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki naguo mũthenya ũcio mũtikaruta wĩra wa mũthemba ona ũrĩkũ nĩgũkorwo nĩ mũthenya wa horohio ya kũmũhoroheria mbere ya Jehova Ngai wanyu nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa ũtakehinga kũrĩa irio mũthenya ũcio nĩ akaingatwo athengio kũrĩ andũ ao ngigeria ucio ningĩ nĩ mũthenya wa horohio o mwaka he mũthenya ũrĩa andũ mahurũkaga kũrĩa na kũnyua na mageka ũrĩa kwagĩrĩire ugeka atia mukoherwo mehia mothe uria atiriri muthenya uyu wathanitwo ni Ngai ni muthenya uyu ukirite thikũ 20 irio ngihinga wikuyendera ukirite thikũ 20 tondu muthenya uyu riri ureka uguo gutia koguo atiriri mundu ehenagia ati no ehi ati ekuhinga wiki ng'ima no uria umwe ndarahinga uria mwathanite uria Ngai onete muthenya uyu ndiratenga njohanagire mehia ucio ndukwenda kuwigua urenda witengere yongi taru no ngihinga ona wiki imwe hatire thina bata uria uria wi watho-ini o twendera gutariria uhoro wigi gicunji no urute 10 no ngikiria hau uguo ni kwiyendera thina ni atiriri 10 ino ugiki 10 ni ande moko-ini ma watho ndiga ndonyitana thie na mbere gikiu ni gicunji gitagwo atia witagwo atonement ni giathi gia atonement riu twithate irauga atiri ningi mundu o wothe ngena riri ndenda thomethate thiri ndathithire rauga atiriri ningi Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ mũthenya wa 15 wa mweri oro ũcio wa 7 nĩguo gũkagĩa gĩathĩ kĩa Jehova gĩa ithũnũ mĩthenya 7 muthenya wa mbere wayo ugatuĩka wa gĩtũngano kĩamũre na muti karuta wĩra ona ũrĩkũ wa ndũire nĩ mũthenya 7 nĩ mĩthenya 7 mũkarutagĩra Jehova mahaki ma gũcinwo na mwaki naguo mũthenya wa 8 mũgĩe na gĩtũngano kĩngĩ kĩamũre ningĩ mũthenya ũcio mũrutĩre Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki mũthenya ũcio nĩguo ũgatuĩka wa gĩathĩ gĩa kũrigĩrĩria na mũtikaruta wĩra ona ũrĩkũ wa ndũire na ngĩigua mũtikaruta wĩra wa ndũire nĩ handũ serious nĩ kuga atĩrĩrĩ no uruge no ndũngĩthi kũmatha ndũngĩthi mũgũnda Ranyita no rĩrĩ
gĩathĩ kĩa mbere twĩrirwo gĩa Thabatũ ĩ ndũbatiĩ ona kũmatha. Yes. Batiĩ harĩa wewe twĩrirwo atĩrĩrĩ nĩ kũhurũka ki. Harĩa nĩ hererwo ndũkanarute wĩra wa andũ. Wa andũ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũngũĩra. Ũgĩkũngũĩra ĩ ũbatiĩ kũhũthĩra no ti gũthiĩ wĩra. Ũbatiĩ kũhũthĩra kĩrĩa. Nĩho ndĩragũtaragĩria hĩndĩ ndĩragũtaragĩria ngakwĩra ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa ciathĩ icio ciothe ũguo ĩ nĩcio wagĩrĩirwo gũkorwo ũtengete gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kerĩ nĩgetha ciathĩ icio ciothe hĩndĩ ĩrĩa ciakinya ĩ ũkagũra gabũri ũgakũngũĩra ũkagũra gakũkũ ũgakũngũĩra nĩ kũhunjagia ũguo gũtirĩ kĩndũ ta kiuga atĩ gĩcunjĩ gĩothe gĩtwaragĩrwo kĩ nĩ mũtungatĩri nginya gĩaku tondũ nona ciathĩ icio wagĩrĩirwo ũkorwo ũtengete gĩcunjĩ gĩa 10 ũgakĩrĩa ũgakũngũĩra na ũgakenera nĩ Ngai weka atĩa nĩ Ngai ũkũhete indo irĩkũ nĩ Ngai ũkũhete indo icio thĩinĩ wa ciathĩ icio twathoma nĩ ta 7 ũguo 5 6 7 nona Christmas ya andũ gũtirĩ ndona handũ ti Jeremia ĩrĩa yana harĩa gĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra makĩgarũrire na rĩu ĩ hau nĩ herwo andũ makũngũagĩre kana nĩ Babuloni makũngũagĩra tareke ngwĩre ũhoro ũyũ umanĩte na rĩrĩ he kũndũ gũtaraga riũa nĩ ũguo he kũndũ gũtaraga riũa menya ũrĩa gũtiriha he kũndũ gũtaraga riũa mabũrũri maingĩ no horo nĩguo wambirie kũu wa Christmas ũkaga tarĩki ya gacigana tarĩki 20 kĩndũ ũguo nĩguo rĩa njũĩ ndoneka ngathĩci thikũ cigana ona ndĩrĩ gũtarĩria ũhoro ũyũ wega nĩ ũndũ wa mathaa hau nĩho birthday of sun ti son of God birthday of sun nĩguo yekire atĩa birthday of kĩ sun riũa rĩrĩ to nĩguo rĩonekaga andũ acio makũngũagĩra gũkũngũĩra mona riũa rĩonekaga tarĩki 20 rĩu ĩno December ĩno na Roma nĩ yarĩ na kĩhunjio gĩa kũinamĩrĩra riũa kĩ Ezekieli ho Ezekieli ũngĩigua werwo atĩ mũndũ ũcio akĩinamĩrĩra east nĩ kũrĩa riũa riumaga makĩka atĩa makĩinamĩrĩra kũu nĩ kũinamĩrĩra riũa no ũhoro wĩgiĩ kũinamĩrĩra riũa wanjirio nĩ pagan na ahoi a nduma na mũndũ wothe tuge ũngĩkũngũĩra tuge nĩ kwanja tiga ũguo nĩ ũgirĩtio gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo tondũ ndũkoragwo ũkĩmenya ona waciarwo ũthiĩ kũ ona ndũkĩmenya rĩrĩ nĩ ndũ mwana agĩciarwo nĩ ndũmenya resort ciake ndũmenya resort atĩrĩrĩ mwana ũgĩtuĩka kĩrimũ kana gũtuĩka mũici kana gũtuĩka mũhunjia ũgĩcoka atĩ ũkũngũĩre yona kũigĩrĩra mũtharaba ĩno maigagĩrĩra rĩu gĩthikĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo he mũndũ etagwo Nimrod ũyũ nĩ mũthamaki waku nĩwe warĩ mũthamaki wa mbere arĩ na mũtumia etagwo Semiramis Semiramis mathondeka tũstory tuorimũ ici nĩ ciana cia Kushi cia Hamu wonete ithe njaga mũrũ wa nyina na Shemu rĩu mathondeka story nĩgetha mondeke marĩ agoro Semiramis athondekire aumire atĩ itumbĩ-inĩ rĩarĩ rũĩ tigũciarwo atĩrĩrĩ itumbĩ rĩrĩ atĩ nĩrĩo rĩacarĩkire rĩkiuma kũ mũtumia ũrĩkũ no itumbĩ rĩrĩ rĩkoragwo kũ ngũria atĩrĩrĩ matunda mamekĩragwo mũtĩ wa Christmas rĩkoragwo rĩrĩa round ka rĩrĩ ya ovo nĩ itumbĩ rĩu gata gatumbĩ karĩa tũkwaragia ũhoro wako karĩa gathiaga nginya na andũ aya mathiaga gũtunya andũ iki Easter kau nĩko Easter ka Easter hĩndĩ ĩrĩa mũgũkũngũĩra andũ makiuga Easter wagĩrĩirwo gũkũngũĩra Passover thikũ mũgwanja no hĩndĩ ĩno ĩkũngũagĩrwo na tareke ngwĩre ũmenye nĩ tũthakĩte ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ kĩu nĩ gĩathĩ gĩa Bathaka ndũbatiĩ kũrĩa kĩndũ kĩna East kĩndũ kĩimbie no thaa ici ũguo wonaga mũgate na cai metha-inĩ to mũkahoera tareke tũramithime cai ona he kanitha ndonire ĩraheana ngima na cai tĩ nĩ mũgate tena kĩrĩa nĩ mũgate na thabibũ mũkarĩa bofuru na soda kana bofuru na njohi na bofuru ĩthondeketwo na East na ihinda rĩu ndũbatiĩ kũrĩa kĩndũ kĩna birthday nĩkĩ
riu ni urahuthira riu hindi uguthukia mitaratara ukorwo wi mwena uyu ungi we urakungwira Semiramis riu ari mutumia wa Nimrod ni akinyire handu agikua andu metikitie niwe Ngai riu mutumia wake akirigwa kiuga atiri riu tukwira ati andu magicora me cabinet magicora tu atiriri nituhenie andu atiriri arathire guthondeka riua ati aronire atiriri riua uguo riraikara riota gukariare muno riu haria connection ya riua yokire na Sunday na kuhoya riua ngina muthenya uke guthokio gucenjio ni Roman ukirutwo Sabbath to Sunday haria acenjeirio magiuga atiriri mundu uyu athire guthondeka riua ritigenge atia tondu nirondekire riota gukari cine andu riu ati riu agithia gutuika niho na agithikwo Semiramis agithia riu Nimrod agithikwo na muthigari umwe gutuika agikoma na mutumia uriku uria riu anaikarire akiuria atiriri hihi tugwika atia tukwira andu atia na naikarire mutumia ni wamerire atiriri handu ndari haria riwa-ini riria agithondeka na tondu ni agikarire turamenya niko tondu no tu ni tui wega haria riwa-ini ikagai uguo muri magirire ki riua akoya ugoci koguo andu mona riua mageka atia riguo uhoro kiambiriria hau kuinamira riua makenda kumainamirira Nimrod no ikarite andu maikarite makiona haya uyu ena nda kaya aratharirie muthuri wake athie akiuga atiriri miare ya riua riri ni iramurikire nda aragia nda magithondeka karugano kahanaine na ka Jesu riu karugano karia kari ho na nikionaga ati karugano ko uguo gatwarana na ka Jesu to Jesu ni ndaciarwo ndanaciarwo na mundurume riu agituika atiriri hinya wa riua niguo wa murikanda ya Semiramis mutumia wa Nimrod akigia nda riu mwana uyu aretwo atia kohoteka yani God ni mwana wa riua wanyita riu akirwo aciarirwo hatari kuki hatari mundurume ndikana wanyita uhoro gitambia atia uhoro gitambia uguo ati riu ni aciarwo riu kuma hau uguo hau hakigutuika ugoci wa riua ukiingira na niguo Christmas no ni Christmas yumite riu no riu andu monaga riua andu acio othe monaga riua makaguthuka kuinama ngetha magoce Nimrod hau niho ngina riua riri uguo tondu gwi kundu riu ni undu ucio ni wathire kundu kuingi he kundu riua ritondekaga koguo andu aria ni makoragwo no kungwiri muno hindi ria riua rioka tariki mweri wa 12 na ni mweri uyu wa Anno Domini mweri wa 12 hau December mweri wa 12 tariki 25 tondu riua ni rioka riu andu ni mari acio riu makoragwo thiguku ya gwika atia ya gukungwira riua na kuinamirira tondu makinyirio kiundu kiriku riu koguo mukungwiri wa atuge mukungwiri tuge wa Christmas ndagakungwira giciragia ati ni Ngai kana mundu akungwagiria giciragia ati arakungwira ati rira Jesu aciarirwo ata na nindirerethera njuge tondu Jesu aciarirwo kihinda kia mweri wa 9 wa 10 hau Anno Domini tondu aciarirwo kindu mweri wa 7 uguo thiini wa calendar ya Biblia negwagira mweri wake kuringana tugithima anga uria kwari na tucoke tumenye aciarirwo mwaka uriku na akuire mwaka uriku ndu macio mothe meho no ni turiuka tutaririe andu mathie na mbere guthondeka thamaji na kuria ciuria twanyitana na ekia makendeka thamaji ni njiraga andu maikario ni thayo wa kiugo niguo koguo ni wathikai ukorwo wi guarantee
Nĩ ũkorwo na tha? Na thayo. Kambuni niĩ ndingĩhota gũkua andũ aya othe. Atĩ ũmehe mũndũ wĩ ngoro nditũ, he mũndũ wĩ ngoro njororo, he mũndũ wĩ ngoro, he mũndũ ũbataraga ciugo njororo kwarĩrio, he mũndũ ũbataraga nĩgetha igua kũmwo, he mũndũ ũbataraga ona ndũkamwarĩrie. Rĩu he mũndũ reke ngwĩre, he mũndũ angĩgũtũmĩra kĩndũ ũmwĩre nĩ ngatho mũhĩtanie. Very true. Atekwĩre ngatho ũcio ũngĩatwarĩra Ngai. No nyita kwa andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩgetha hote gũkua andũ aya othe arĩa tũrahe ũhoro arĩa tũrahe ũhoro andũ ndĩmere mũndũ abatiĩ gũka kũrĩ niĩ na niĩ ndĩrĩ o mũtũmwo, niĩ ndirĩ kĩndũ, niĩ ndĩ mũndũ na ndirĩ kĩ, niĩ mũndũ ti ndĩmũbundithie nje kuga atĩ niĩ nĩ niĩ mũciari wake wa kĩroho. We niĩ mũndũ akenda kũhũrithia. Nĩgetha hote gũkua andũ ndĩrahũthĩra maũndũ merĩ. Ndĩrahũthĩra watho na ũrathi. Indo icio nĩcio ngũgũkua nacio. Angĩkorwo we wĩ mami wanyita wĩ brother yakwa na ndũkũhota gũkuĩka na indo ici nĩ ũgũkua. Rĩu ũgũkua guo ngũrorete. Okorwo nĩ ũrenda kũhonokia muoyo waku ikara watho-inĩ na injiri. Ikara watho-inĩ wa Ngai na ũira-inĩ wa Jesu. Very true. Waikara maũndũ macio merĩ nĩ ngũhota gũgũkua na tũtingĩritũhanĩra. Yes. Manyita. No waikara atĩ ũrenda we ũrũnge watho ũrũnge watho wa Ngai we ũrenda kũrũnga injiri niĩ nĩ ngũkũgera igũrũ. Hinya ũrĩa ndĩ naguo ũrĩa Ngai ahete watho niĩ nĩ ngũkũgera naguo igũrũ. Na ũmũtige o hau. Andigio hau tondũ nĩ gũthikwo egũthikwo. Wanyita. Koguo mũndũ aiganĩre maathani-inĩ, mũndũ aiganĩre ũira-inĩ wa Ngai. Waikara hau ũguo ndũkũhĩtania na neighbor, ndũkũhĩtania na Ngai we mwenyewe na tũgũkorwo twĩ thayũ-inĩ, thayũ wa ma. Namba ya Brother Rusho kana Mwalimu Rusho ni 0705 56 0757 0705 560 757. Iyo ni namba ya Mwalimu Rusho. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na amũhingĩrie ũguo mwĩrirĩirie noguo mwĩtarĩte. Asanteni. Maĩ nĩ muoyo. Maĩ nĩ muoyo. Kende manyue.